ndira tucokereria kuri governor na nigetha tukorwo tugikiaraniria na governor turania atiriri aikaria Nyandarua kwete kuratuika matire na mbeca muko niki kiraria kiria kingi na imwe kwa imwe gwiciria governor ni arakijigwa tukorwo tugikiurania iguru rigie county ya Nyandarua nimwe ya county iria ciri utonga munene makiria wa irio iwetha andu aria mari magawaru uguthie Nyandarua irio toguo governor gweta Nyandarua na kwende mari heaga kiria ni tondu wa kwaga nginya anyui na bei guthuka governor Olege, okay, Polly, tuna governor. Okay, governor, olege, maundu makoretwo maikarite atia. Turario horo wigie kana Wanjiku na kindu muhuko na Nyandarua ni county iria ni imwe tongoreti hari uheani wa irio. Ona rimwe ni turigagwo andu a Nyandarua maraga mbeca atia tugaciona Nairobi. Thirikari yaku ikoretwo ikirumbuia muikari wa Nyandarua na njire hana atia. Murimi wa waru kwina mawatho maumirire na kuratuika mawatho macio ni kuhinyiriria marahinyiriria murimi. Ni tondu murugire ngonia gikirwo kilo 50 no mutina heana ni thogoro riku na kuratuika thirikari yaku ni rahinyiriria murimi wa waru na njira nene maundu macio maikarite atia na kwina kiganda kia waru. Asante gocia no wali akiuria na kuyo cokie tondu uhoro wa kwaga mbeca thiini wa miuko ya murimi ni kuonania waru ciragethwo na cigacoka cigathie market ni citari kindu gitagwo value addition itari ndo itithetwo itigetio machine ni cigatheo yethi koima starch kana koima chips kana koima kila kingi na nikironire iyo tukihingura laboratory etagwo tissue culture ati nitukwata tuthina munene muno guku kuretwo kwaga mbegu cia murimi riu turakire tissue culture laboratory ya guthondeka mbegu te ciuma Netherlands mbegu njega cikwata kuruta kilo nyingi muno cia heke imwe ona ngune igana rimwe mbegu cio twacithondeka thini wa Nyandarua county kucia ne muracionire ne science nene laboratory era costire milioni igana imwe ya 17 twamiakire na European Union na mbegu ni ciambĩrĩirie already guthondekwo uguo andu murimi wa Nyandarua kwa akiona mbegu njega no thwa kuona mbegu njega na rute waru nyingi namba igire ni factory ni ndakata governor Nyandarua county na kuna private sector now da encourage na moke na make factory ni makete factory cia iria ritu at least beine afadhali uthodera kinya kuma 50 shillings tuthi na mbere no nuko na magoro 40 42 38 na nakyo nikyo tukirwa muno tuma governor ona ma Central Kenya kuna te iria rero imagana guku Uganda rero kauthukiria iria guku mundu macio ni marugamio kuma twathi kuria sana ugu aja ya wikira mbeca muko wa mundu wa Nyandarua ni una bemwe ni gwetha mimera mingi kwota guko igithondekwo kana ni iria ni paratram ni turehete avocado ni turehete na cio waru citheo thini wa factory netha murimi akahota kugurwo ona county no te gwetha mbeca ni ngurire murimi waru ninga tigode na waru icio twashika cold storage mwaka mwima thini wa store cold storage ino irareka guku kala una twakege shamata na Njohi na guku Kinangop twarikia gwikira waru icio thini wa store murimi no ile mbeca ciake county ne kwata kuonjorithia waru icio kana guci twana nja murimo tuko twetwara delegation nene muno kule Dubai mweri wa eri next year twetho na market ya bũrũri witũ wa Kenya ona guku region ya East Africa na nigetha market ithondekwo no withina waru na twagetha waru no mako ciendie within wiki igere no ina cold storage no ciga mĩeri 3 mwaka mugima no kwata gucirutaga na nja uria mukwenda guciruta na tunyitanĩire na magavana mangĩ mathondeka waru asohora-inĩ wa package nigetha ithuothe akone kilo 50 20 kilo 50 hĩndĩ no gũtungata kuona mbeca njega he package iyo ya 50 kg rule tondu wananchi ni manjirire governor ka make sure watonya kindu kia mbere waru citu itige guthimagwo na katanyoka bila sumu gikunia kira kinene ukira mundu no wone twekire tukaya na president atuteithia na kiota ku gazette matho macio ma 50 kg rule matho mage marehetwo mauthabia waru na ti borithi ko yana marwa maguthi kwenja waru macio mari propaganda utikiruta kiu watho no wa 50 kg rule no thina ne atu kwima county mangi matarumagirira watho cio wa 50 kg rule no ria twacemania na Mheshimiwa Matiang'i na watho ni arutirwo county ciothe ithime waru kilo 50 na agenda namba igire ni bei ile kutukwendia waru nacio tona cio waru ya cingi cia ko cinyingi
thini wa Kenya ni kuri marketing ni kuri kindu gitagwo supply and demand yona ne otugata guko twina cold storage ni mukota kuiga waru cianyu mwacirutaga uria mukwenda guciruta na nigetha mukata ku control price ya waru icio tuko tunacio ti kindu kihuthu uguo raithia ati kigiko muthi na rucio ni kindu guikarwo thi githondeko. Aya, thank you governor, tugethi na mbere na factory turaka na private sector market na maundu macio meko magithondeka maundu to waru cikiona iria tugemere kohoro wigie waru governor twambe tumureke uhoro wa waru hanini gucokia thutha oro kidogo ndukuna ringi ta woete ihinda wina miaka ena riu thiini wa thirikari ringi ya county ya Nyandarua ni mwaka umwe ringi utigarite nigetha ucoke ku kametia ringi ukorwo kimahoya kanya kagika itena ria keri ndukuna ta woete ihinda inene muno governor guthondekera ikari a Nyandarua kiganda kia waru tutikate hida inene tondu gaka kiwanda kia waru no maka waje wake storage cold storage ndukana giake kiwanda gikage kia indo atoka factory no de irathia hi mweri umwe gakoma uguo nikio twambe guthoreka cold storage na twitethia na president witu na gwine twakaru na kiwanda gia guthia waru kuri ciakitwo ni private sector na ona market iwanda cia thini wa county no still no wega ona ithuĩ tutathirikari ona kwa andu kiumbe ni maraka ciana ti gucindana andu private tu gucindana andu private Michael mekota kuruta wĩra ũcio no no ona ithuĩ tathirikari tuthondeke kiwanda nigetha tuhote ku make sure guti hĩndĩ thogora wa waru ugacoka gukorwo ukire thĩna wa county ukira mbeca iria cianagwo thĩinĩ wa county ne milioni 1 na ne bilioni 1 na nuthu thĩinĩ wa Nyandarua county 1.8 bilioni imwe cingĩte mũno hikinye bilioni 2 factory ya waru iroka 1.8 billion shillings koguo utanyitania na thirikari na guteithie mbeca wita governor ndungata gwaka factory iki tondu kina mbeca nakio ni support ya BBI nyongero bilioni 4 ikoshi thini wa account yakwa yote gwaka mathibitari na factory icio ona ku invest na kenda kurora thoreka sugar beet atona shukari no turute Nyandarua county shukari wenda kureha kuma murimo farmers itu akihanda waru ni ekota yate kwanda waru ne kwanda sugar beet yate kwanda sugar beet ne kwanda pyrethrum kana mboga kana kila kingi gwetha maundu maingi maria farmers itu mangihota gwika neyo solution ya gukorwo iteithia Nyandarua county factory ne kwetu ya mwaka wa last year no uyu na kila izino kina kiambiria tukiambiria cold storage na ni ngirwo njikira maundu maya gwika riu ni hindi machine roka cia kwehia waru no thako wena waru njiganu cia ku make sure factory ne yathie na mbere no ndungeka factory uguo itai na support system yao na netha tuhote kuona ati mbeca ni ciagira thini wa murimi wa Nyandarua county na ringi aikari Nyandarua magweterera ihinda rigana atia kumenya ngonia ya kilo 50 magiro korwo makigurirwo thogora atia to kuratuika ngakonia kauga kilo 50 thogora wako ni chips thani imwe guku Nairobi kiu ni kindu to Nyandarua to ikira era kore kiruta waru uguo ni kindu gikororo market ya Kenya yothe tondu no wate kuga no uge Nyandarua to kwendia ngiri 5 gakunia kau no ikone kuona na ngiri 1 kuma kula Narok kana kuma kula kuge ni kindu iga urumo witu ta magavana turi ithuothe ne twaraniria na kwena ministers zitu ni marikara thi hakuhi omuthenya kurora ni wira tukota guthondeka bei ya waru citu to ni kindu kiagethwo na mwaka kendio rucio thina ni ucio ndagweta aiko gutie na kundu mongiiga waru icio ta cold storage no mwaka mari ori citwaro thini wa market ciko cinyinge muno na cihurire market na cio thogora naguo no wagwa no kwina cold storage na muna factory iyo ni step imwe nene ya solution ya guthondeka waru citu na baigire kindu turarikanire na mheshimiwa wa Marwa na Matiang'i ndio marokete iyo ndio mari guku Friday ni ati ona waru citu itritagwo ta mbembe thini wa National Cereals and Produce Board ya scheduletwa either national either food crops board ya nigetha ona ni no ndware waru tari kwina ng'aragu ni turaigwana ile ona waru cia Nyandarua ni ikugurwo ni thirika ni bilioni cigira rutirwo ni tukugura farmers itu waru tondu mena waru nyingi muno cikomete mugunda nigetha ona ura andu a farmers ya mbembe mateithagio ni thirikari na magikirwo mbeca ona magurwo ngiri 3 ikunia ona arĩmi waru na mboga nao mekirwo thĩinĩ wa equation iyo tondu wekirwo na cold storage kugwa cereals board nigetha mũrĩmi o wothe utie wade na mũgongo ona mũrĩmi wa waru nacio namba 2 food security thĩinĩ wa Kenya
ona no mata kugura waru icio igathie turukana cikareo macini ino ndathondeka no kwa giciomithia no makuwe chips icio ikagurwo ni cereals board ni board iyo ya thirikari magatwara na kuu andu no maria waru ora maria mbembe no tugutuike ate farmers ira maheo mbembe acio mateithio ona mena insurance waru ciao ciahea nimekuheo mbembe ciao ciahea nimekuheo insurance no guku ithuĩ tuhandaga waru na mboga na ki na ng'ombe tutire insurance twateithio ta farmers ira ngi iyo ni robe na tukunindi gwika twi magavana mothe aya turakuria waru nigetha ona ithuĩ tukorwo tukiendia indo citu otandu rangi mara indo ciao makiria gavana rigi utanathi maundu-ini macio mangi no nyende ningi uteterithie uhoro wigie urimi wa ng'ombe kana wa iria na ugicuthiriria kaunti yaku ciothe cia Mount Kenya nyingi ciacio ni ikoretwo na urimi wa iria na rigi ndiwe ni mibango iriku no akiaria kwina kambuni ikoretwo kuo no irateithia atia mwiroreri bei yagirirwo gukorwo rigi aikaria Nyandarua moe rita imwe ya iria ni ciringi ringi 60 na ndingithie thi kana 50 mukinyanitie ha na arimi a ng'ombe iria artist ne gweketwo no kweto gwithie wega gukira kungi waru kwihinde kurikana iria rendagio na shingi 18 rita imwe koraga murimi pio na hindi one iria rokite ringi kuma na njara gathie buri turiganitie magekera welathire foda mathondeka rikaringi ure goka guku rikoraga iria industry ya guku Kenya ura ringi menda gwika maundu ma matumbi na cukari na ni undu wa thirikari tu ya Uhuru wa Kenyatta ukorwo na mekin me macho na ikironi ikinya na maundu ma cukari magithondekwo maundu ma matumbi kuma na nja magithondekwo ona iria no guo niguo mekire kugiria iria riume na nja iria la murimi wa Kenya hote guthondekeka cooperative citu Nyandarua county ne deshete Kenya besha ne mate gukiria uruguri wa iria na private sector na ntwa encourage na moke kwe private sector ukite athondeka factory ciake na ntwa encourage kureke kira thondekwo kiganda make iganda nyingi tuduke cooperative citu ikota kugura iria na igura iria na bei njega na ni discussion yo metha-ini ni besha cigana iko wathi Nairobi iria nuthu kilo ni kwendio ngiri shingi igana rimwe ithuĩ rita ĩmwe tukwendia rita shingi 38 niki kana 40 niki tutangia agree bei ya iria rĩũke minimum shingi 50 per liter nigetha farmers itu mahote gukorwo magithii na mbere na still value additional solution gukorwo twina processing ya iria rĩu thĩinĩ wa factory rĩgathondekwo either kana gũthondekwo yogurt kana gũthondekwo UHT kana gũthondekwo ki kana kondire ndia ciana citu cia Nyandarua county ningwaga iria rĩa milioni 50 o mwaka reka health twana twa ECD no ndo thina wa malnutrition na stunted na thĩinĩ wa county na no keronio na mirandi ingi ndirekirite mwaka uyu ng'ombe citu ciothe ngiri mana ndaheania njanjo free of charge ng'ombe ciothe cia Nyandarua county niracajirwo na mwaka uyu no gwikira mbeca thĩinĩ wa budget ne mbeca nĩ ireheretio na igũcokio nigetha nyingi mwako naguo tunyitire farmers itu tucoke maundu ma AI namo tuonera tukuithia still bei tuguithie kidogo nigetha mundu wothe akorwo ena AI ahota gwikuhe ng'ombe yake noti ndegwa ici cia nigikorwo na guku kienyeji na guku gicagi-inĩ igathukia ng'ombe na ng'ombe igucia gakorwo ndĩngĩhota kũruta iria rĩingĩ ũguo nĩ kwina miradi mingi tunyitanire kinya ona kuhe andu mai ndwici Nyandarua ndeheanwo mai uria heanite mai kuma ria thio biro thini wa county ino itu mai mara tuheanite kana ona wathi na kuria Ndagwa kana thi kuria Mirangi kana thi guku Njoroko kana guku Kinangop baho tujete makiria maigana rimwe iria nyenjete na iriki ciaketwo ni cienjetwo ni president witu ndimurĩtie andeithie tondu county no kwetwo imagine Israel juge county no yakinya handu ikihana taba gutiganirio nigetha to make sure na water systems water schemes ira turiukitie ni schemes nyingi muno cia mai ci ciote kuriukio nigetha tuone county ino ni yahota kugia ndungihota kuiga ng'ombe mutene na mai ndungihota gwika agriculture njega utari mai na maundu macio makoretwo magiteithia county ino itu already storage facility ya twina tuhotete guthondeka milioni 3.5 million liters cia mai ihote guconserve matangi wakira andu matangi ucoka wikira miferethi ugiuka guku no miferethi twira tambio twatari ria magumu miferethi no uthira thi kinyo muthi no utambio tambio ndegeto njuke hingore mai tondu mai already makinyite micii andu undu tari waigwika thiini wa Nyandarua county Ndagwa ungithio muthi Ndagwa andu mahingora mai
thini wa miberethi yao kundu turite gwikumu ni akuya andu marathamaga ku ni ndu wa kumirwo ni wa gukora gwikumu muradu alisha ukarago-ini milioni 100 hakuhi na 20 rais akindeitheria ndiagura miberethi na kiathondeka muradi ucio ni guthira thi na mbere guthikana ni kuria Tumaini Gorika damu ya alisha ya Rutara na one ni arikire ne kuhira ihura mai itori nalo mai makiagera uthi Njoro kona kuona thina mwingi wa mai ka next Jacob Dam kuna muradi wa kuthiko handu acio mai o kundu wathi intake ya ciguku bakiria mai 15 ni tudiukitie plastic tanks ya hea nete makiria magiri 3 na mwana meri wathi wa Kiongo Dam ne athondekwo nigetha hote kuhe mai ana mai macio moke kinya Karau na andu acio makorwo andu othe makorwo magitithika thiini wa kaunti ya Nyaruguru uguo mai uhoro wa mai ni tuthiete muno guona ati mai na ngirigaca cia twarana na nigetha tucoka gukario na maundu ma githomo ciana itote guthoma wakora hakuhi makiria ma milioni 500 ma 28 ne hanete basari he ciana makiria ma ngirigana rimwe ria 102,000 students mahotete kuona basari na milioni 500 ma 28 tondu nakio githomo nikiendete kugwa guku Nyandarua county na nĩ ithuĩ twatongoragĩa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nyandarua ona mũndũ mangĩte na gweta ta youth basari cio gavana urahena mbeca ta cigana turona kundu kungi andu maraheo full scholarship makerwo nginya mathi magathomere nja wa bururi kuu gwaku urahena mbeca ta cigana guko twina thina ucio na nikio wigwa ria twiga uhoro wa nukurikana issue imwe yari thiini wa BBI ni ati how come kundu kumwe mwana umwe araheo 100,000 basari ona gathi guthomera murimo athomithio Kenya University Kenya Masters Kenya PhD guku thiini tano block no ita Mount Kenya urakora mwana araheo kuma 3,000 Kenya 10,000 tigaru as special students ira meto national school hota kurehera mbeca ciao ciothe ara thiini ona kuni 20 30 40 ukora kundu kuingi ni 5,000 10,000 3,000 na no county ile hotete kuheana mbeca na njira nene murukira county ile ciothe no more statistics ira ndakuria gukeano million 50 hindo thirikari yari kuo mbere lu muthe ndina makiria ma milioni 100 ria 40 thini wa budget na nitukuongera still nikio ndakwira tuhanete makiria ma 528 kuma nda tuikire governor na ciana iria benefitete makiria ma 102,000 thini wa county na gutiri na ira heanagirwo muingi-ini andu makoma kuiga uyu ni muthini witu uyu ni mutongu uyu no ahote udangihota ni gutureka budget yo nigetha hindo ingi ciari yagirwo na ku wakoraga kinya mundu ta deserve ahuthia mbeca cia thini kugo eo ni kindu ingiwa skone ne muno hari thirikari itu project equipment cia youth tondu maundu-ini ma youth gutiri county ge program njega kwa youth empowerment kuma music studio ndina nyimbo ngiri 1,500 cirikondetwo thiini wa studio ndakire guku Karau ya youth itu machine cia youth othe thiini wa ward ciothe 25 youth kira mekwata gwika na incubator kana car wash kana machine ya kurima kana boda ne club youth maracia mathondekete sako tukamagurira ni gutureka kumagura machine icio no wakora mwana kira tura tauni-ini ni ahota kwiyukiria ni agena mucii wake ni ahota kuikania ni ahota guthomithia ciana ciake na kuiga mutumia wake gutie program njega ya youth empowerment magavana mangi ni maroka kuruta na guku Nyandarua county ore youth mangihota gukirio ndira no kwaga mbeca ta county government na ndathondeke Kenya trade fund ni njakite markets makiria ma 19 ECD ni njakite makiria ma 100 ria 19 na cio makiria ma 94 makeo nitugeta 3.5 tu mwaka mbere kurikana utiekire tutigatuwe kama maendeleo yekirwo mwaka uyu ungi miaka 3.5 mundu macio mothe ni market sijeru ugo ndagweta makiria ma 19 rucio ukenga kongehana title deed kuma ici 5,000 riu yeteguheana ngwaje uciheana ru kuma guku Njabine kuma gatatu ni ngoka kuheana title deed icio netha andu aria othe me colonial villages citu ciothe 35 maji gukomena title deed cia tone irarikire na undu ucio ndio wekwo kuma ndire ya the obirwo ya kurude gawana thini wa Nyandarua county koguo ni kindu na ni ndakena ati mundu ni akanyita title deed yake uige one mugunda wakwa ndakore naguo no njuge mataoni maitu kumokeria kumathondeka makome matheru kunina ndoro mataoni maitu mothe ni kindu ingienda gwetia ni nyandikite uri ndi andu makiria ma 10 youth yaitu thini wa thirikari ndandika ECD teachers mwana meri thini wa thirikari ino itu na scheme yao ya service nituko tukimathondekera nigetha ona ma enjoy mbeca njega ukira ona hii ECD gakora free
thini wa koguo ndehana iria free njandike arimu makome free isiri ndaigua jakete makiria ma igana rimwe ria 19 na serum over 94 ndaweta tu uguo bahos makiria ma 95 ne already ne jakete ndaweta uguo tu ano ahutia maundu maingi muno makiria na koguo nitwona na ringi tondu ndarona mahinda maitu ni mainikiriria ungihe gicunje gia ki hari 10 gia ciraniro iria werire aikaria Nyandarua ungiheta gicunje gia ki hari 10 na ndukariganirwo ni drainage kuria mairo 4 no horo wigi nginya thoko ya andu a mairo 4 ni maroria ndiri na kiruru ana kuna kablo already mairo 4 ni ile kirona drainage ne design ni na thondeko ya engineer na also ku mairo 4 na kwa Blue Town icio yuthito na mena machine ya kablo nda makira nigetha makoma githondeka kablo ciria cigukoro cikiruta wira na ndinarikana kuwa ati ona flash itu cigiakwo icia ndaka na machine ici ndagurire county lori ciita mahiga o youth 500 parodi maheo uguo nao ni party ya gwathondeka flash irako thini wa ma county netho na makainukia kanyamu mucii ekwata uthie kuria na aciari yake na family yake na kiuni kindu kenetie ana andu beu jethe thini wa county no uguo andu agukuma condemn ati youth mahana wega no kumethera mundu mangehota gwika na trade fund thini wa county ni ndiukitie ma cooperative makiria ma 50 thini wa county no itu kana tunika nene ona tawa Njohi marehire runi ra ku milioni 5 na nuthu cio etu ni andu makihũthĩra uru netha tu no anakitu na ndi tu na youth na farmers itu ona thuri na atumia na PWD utimundu ndenda kwa gituo na thutha-ini wa county niko ni kinya turenda gwaka factory ya guthondeka indo icio cia andu aria me mawathe maundu macio megũkorwo magĩteithia county ino itu na njĩra nene mũno tondũ nĩ njũĩ irathithirĩte na kwĩ maũndũ maingĩ mũno ingĩenda kũgwetera andũ ona polytechnics maũndũ matuĩkĩte polytechnics iria twakĩte thĩinĩ wa county ino itu nĩ maũndũ mega maingĩ ona matangĩthira ona kwa muthenya mũgima tutinde tukiaria ingĩenda kũhingũra miradi yakwa no hingũre miradi ona 10 muthenya kinya gĩthurano gĩkwo next year na ndikĩtie miradi yanjĩkĩte thĩinĩ wa Nyandarua county gũkũ nĩ gũcenjetie transformation nĩ ĩtĩkĩte place Nyandarua ndĩgakorwo ĩgĩconoko rĩngĩ ũrĩa yakoretwo ĩgĩconoko gĩa kirumano na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ na nĩgetha ona andũ a Nyandarua metĩre atĩ no mathure andũ mangĩmarutĩra wĩra na mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere ona administrative units tau gũkũ area Kinangop civil marito ariportagira ma dio akwe mere kana matatu civil mwe tondu nĩ gwathũkania maũndũ ma ora units ithondeketwo go cia location na sublocation maũndũ macio mothe nĩ ndamathondekire na list ĩyo ĩna Matiang'i twĩna county commissioner nĩ gũthondekwo nĩgetha na kwĩna ngopo ikareta ta ũrĩa bũrũri ũngĩ ũikarĩte location mongererwo tũngĩre macivo maingĩ sublocation irongererwo tũngĩre na twa gazeti gũkũ Magumu Ikororia district na kũrĩa wa Njohi ona gũkũ North Kinangop tũngĩre district ingĩ ithatũ kuongereire ndongereire ndĩ PSO internal security ndongereire 7 districts ndongereire ingĩ igĩrĩ na ndĩrenda kuongerera ingĩ ithatũ nĩgetha wathani wa matũra na mwandĩki wa ciana citũ mawĩra ũkorwo ũkĩongerereka thĩinĩ wa Nyandarua county. Thank you muno makiria. Nĩ maũndũ maingĩ tutigota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda ngavana ĩtĩkĩra ngũtinĩria hau no ngũheire sekendi 30 ũkorwo ũkĩarĩria andũ a Nyandarua nĩgetha tũwĩte mũthenya. Asante nĩ muno aikari a Nyandarua kĩrĩa ingĩenda kũria nĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra thirikari ya Nyandarua county mũheage report ya wĩra ũrarutwo thĩinĩ wa county ndĩrenda kũnyihanyihia siasa thĩinĩ wa county nĩgetha mbeca iria ciĩkuo twĩnacio rĩu hakuhĩ bilioni 6 cikorwo ikĩruta wĩra no gũtigatuĩke atĩ siasa nĩcio nyingĩ cioka ciakua maũndũ mothe na icio cia mũingĩ cituĩke nĩ kũrĩa ikũrĩra ndĩrenda mwaka ũyũ naguo gũkinya December tũkorwo tũ-implemented project ciothe kana mĩberethi kana maũndũ ma maĩ maũndũ ma barabara nĩ tũgwaka bara kilomita makĩria ma 3,000 gũkinya gĩthurano kĩa next year nĩgetha andũ a Nyandarua othe magakorwo magĩkenera atĩ nĩ mathurire governor atitwa maruta mĩnyororo ya ndoro thĩinĩ wa mashinani ana gũtirĩ mũndũ ũtangĩumĩria indo ciake kũrĩ market iria twakĩte thĩinĩ wa Nyandarua county ona nja gũtwara indo citũ thĩinĩ wa nja market nĩ tũkampenete mũno bara ici cia gũthiĩ Mũrang'a na gũthiĩ Nyĩrĩ na gũthiĩ Naikuru gũthiĩ county ya tũriganĩtie gũkũ Kiambu bara icio ciothe cihingũrwo iria cia president na ekĩrarami citũ nĩ tũrathondeka tuone Nyandarua county nĩhota kũhingũka nĩ kwagĩa maĩ thitima bado nĩ njũĩ ĩrĩ othe kidogo
no miradi nä kä rä two na matiagitåranä mekuongera mradi wa thitima thä inä wa Nyandarua County. Thitima bado twä thä må no mä ciä mä itå na thitima na kå cia national government nä mageretie no bado twä kå nene andå aitå makorwo magä kä rwo thitima tondå thitima bado itirä ra irokå rä a tå ngenda ciå maä nä tå nyitanä na thirikari nene gwä kä ra maä thä inä wa thirikari thä inä wa kauntä itå kä rä a njå gä thumbå rä te andå a Nyandarua County nä bara ikå twä kä mathumbå ra macini ndagå rire å guo ndäiga nä gå ka namba ĩmwe ti magoti ma thirikari nä mbeca cia gå ka namba ĩmwe gakorwo ndä na milioni 960 nä macini icio itirä thirä na tå gå thondeka bara kinya andå a Nyandarua magetä ra ti må ndå gå ka gwä ka siasa na bara thä inä wa kauntä wa Nyandarua. Njå Ngai amå rathime nä å ndå wa gå thikä rä ria na no ndä mwendete na twä hamwe na inyuä na thengio nä gå support thirikari yakwa na twacambio na twarumwo ciåra icio nä ithiä na mbere na kwamba tu na thiä tå thiä na mbere na kå rutä ra andå aitå wä ra na Ngai amå rathime nä wega må no. Nä wega må no makiria gavana nä tondå wa mahinda macio na ukorwo gä tä kä ra kwarania na ithuä rå-cinä rwa umuthi na nä maå ndå maingä tå gä akorwo tå gä kä hutia no tå gå thiä na mbere na gå gietha mahinda maingä makiria. Thengio må no makiria mwirori wa Kameme TV nä tondå wa nyitanä waku ngorwo ngä nengereria no cizi mwarä wa Ng'ethe Mwaro nä getha akorwo agä tå twara thä inä atå hä gie ciägiä mwena å rä a tå gå korwo tå gä thiä na mbere na kuonjorithia